Makiria wa mieri iri kuma riria Githurano gia gucokerwo kia upresident giatabanirio. Gikundi kia arori Githurano rungu rwa urumwe wa mabũrũri ma Rũraya EU ni kirekereirie riboti yakio kuringana na mũtaratara na watho wa EU. Wa kuneanwo kwa riboti iyo ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 kuma gũtirĩhwo gwa Githurano. Riboti ĩno irekereirio mbunge-ini ya EU mucii-ini wa Brussels, Belgium. Ũndũ ũrĩa Shaake akuruhanĩtie na thirikari ya Kenya kwa kũmanyita ũgeni. We were entirely prepared to travel to Nairobi this week to present the final report and recommendations to the government of Kenya, as well as to other important stakeholders. Of course, the most important being the people of Kenya. We've understood, however, that the Kenyan government is not prepared to receive us within the terms foreseen in the Memorandum of Understanding signed between the EU and Kenya. Nĩ ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirie barũthi wa Kenya Brussels gũcokia gĩkũmithia gĩkundi gĩkĩ, kũrĩa oigĩte thirikari ya Kenya nĩ ĩcakaĩte njĩra ĩrĩa riboti ĩyo ĩrekereirio nayo, kuona ndĩnate ya ngirimiti ĩrĩa yekiranĩirwo nĩ Kenya na EU maũndũ-inĩ megiĩ ũrũgamĩrĩri wa Githurano. Ndũmĩrĩri ya Kenya ĩgathiĩ na mbere na kũria ũtongoria wa mbunge ũndũ ũmwe na kanjũ ya EU gũtacũkia makinya marĩa magĩrĩire nĩguo kuonania nĩ ĩtĩĩte ũnyitanĩri wayo na mabũrũri matiganĩte. Mamwe ma mathĩna marĩa mahithũrĩtio nĩ riboti ĩno nĩ uheani wa mahaki kũrĩ muingi makĩria nĩguo gũthiĩ mĩcemanio ya kĩũteti, ũhuthiri mũru wa indo cia thirikari, kwagagio gwa kamĩtĩ cia kĩwatho ta IEBC na magoti, ũndũ ũmwe na ũhuthĩri hinya mũkĩru nĩ maabitha a borithi harĩ kũng'ethanĩra na arũrũngani. While people were largely able to campaign freely, Kenyans were seen to be paid to attend election rallies. State resources were abused by both sides, but the national incumbent benefited most from access to state resources that were used to the advantage during the campaign. EU ĩgĩkuruhania kwĩhĩrĩria kwa ngucanio cia kĩũteti na mĩrũgamo mĩrũrũ ya kĩũteti na kwaga kwaranĩria, kũrĩa tũgĩrĩtie wĩrutĩri wa ahũri biacara bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũmwe na atongoria a makanitha harĩ igeria rĩa ũrĩa kũrehe hamwe atongoria mĩaho mĩng'ethanĩri ya kĩũteti. The electoral process did not only reveal, but to some extent catalyzed existing deeper problems and challenges. Stakeholders refer to the need to address deep-rooted structural issues of exclusion, corruption, poverty, ethnic division, and the winner-takes-all system of government in order to prevent future electoral problems and risk of violence. Githurano Kameme TV, jitagwo Mura Wagunya.